Geithici nicio ciuma kionereria gia kuganira uhoro gatagati ga President William Ruto n'uria ukoretwo ari munene wa aruti wĩra a thirikari kwa ihinda rĩa miaka 10 wathani-inĩ wa Jubilee. President Ruto ni amucokeirie ngatho cia mwanya ni kubanga na gutigirira thirikari njeru ni aingira wobici hatari na ihĩngĩca. Joseph Kinyua nwe wari muikariri giti wa kamiti ya mwanya iria yari na wĩra wa gutigirira thirikari njeru ni oya wathani na njira nyoroku. Mr. Joseph Kinyua has made this transition seamless, and I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like. President Ruto augite bururi ni ukinyukitie makinya manene hari kugimira giuteti muno makiria riria thirikari irarikitie na riayo na ingi njeru kuingira wobici. And that is the good manners that we should continue to display as the people of Kenya, that we can go to an election, we can conclude an election, and in a peaceful manner, orderly, respectful manner, be able to transit from one administration to the other. That's why I have singled out Joseph Kinyua and all the other public officers who have made this possible. Unyoroku uyu urehetwo ni Joseph Kinyua uria mbere yake gutuika munene wa aruti wĩra a thirikari arutaga wĩra ruhonge-ini rwa kigina. Ari guku nirio President Kenyatta akanirio ni kio na wĩrutĩri wake na magituika arata. Riria President Kenyatta hamwe na William Ruto mahotanire githurano kia mwaka wa 2013, Joseph Kinyua agitua munene wa aruti wĩra othe a thirikari na wĩrutĩri wake niguo aratumire anyitirire giturwa kiu nginya mwaka uyu. Ni mwe wa aruti wĩra a thirikari aria marutite wĩra kwa ihinda iraya agitungata thirikari ni cia President Moi, President Mwai Kibaki na President Kenyatta. Ona thutha wake kunengera Felix Kosgei wĩra uria ararutaga, President Ruto ari na wiyathi wa kumuhe wĩra uria angiona ekuhotana naguo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.